Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa igoti rĩa injinia gũtuithania cira wa barabara ĩyo na ĩgacokerio mũingĩ thutha wa gũkorwo ĩhingĩtwo kwa ihinda iraya. Aikari a itũũra rĩa Matini nĩ maracokanĩrĩire na gũcokia ngatho thutha wa kũhotana cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe akĩregana na kũhingũrwo gwa barabara ĩmwe ya mũingĩ mwena ũcio. No kuma hĩndĩ ya bara ĩyo ĩrahingũkire, rĩu nĩ tũkoretwo nginya mĩtungatĩre ya gũtungata Ngai ĩ mĩega, tondũ rĩu barabara nginya mĩthiĩre itũ nĩ ĩkuhĩhĩte na tũgakorwo twĩna thabarĩ njega. Kwĩna bara ingĩ hinge gũkũ gatagatĩ-inĩ na tũrahoya nacio oke atũhingũrĩre na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Aikari aya nĩ matarĩirie ihinda iritũ rĩrĩa makoretwo narĩo magĩtwara magetha mao thoko amu makoretwo makĩgerera njĩra ndaihu. Rĩrĩa twarĩraga nĩ okire akĩrĩra hamwe na ithuĩ na agĩtũhingũrĩra njĩra yatũrĩte ĩtũhete ruo mũno, na ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho, na nĩkĩo tũronire kanya na kĩene gĩa kũmwĩta nĩgetha oke itũra-inĩ rĩrĩ tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gĩko kĩu atwĩkĩte, na nĩ harĩ maũndũ atwĩrĩra no egũthiĩ amĩtũrĩkanĩtie, na nĩ tondũ wa atumia ũrĩa makoragwo magĩthĩnĩka nĩ tondũ wa kumĩra bara na gũthiĩ rũĩ ndemu ĩ hau, rĩu nĩ tũracokia ngatho cia mwanya. Nĩ matũgĩrĩtie MCA wao na kĩheo kĩa ng'ondu arĩ njĩra ya kũmũcokeria ngatho na kuonania gĩkeno kĩao thutha wake gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto gĩao gĩa barabara ĩno. Rĩu twakĩnyitana na twakĩrana nĩ ũndũ wega umaga na mũciĩ, nĩ tũgwĩta mũhecimiwa witũ tũmwĩre nĩ thengio, na twamũtuga na kĩheo kĩrĩa Ngai agũtũtugĩte nakĩo nĩgetha tũmwĩre nĩ thengio, na nĩ twakena nĩ tondũ nake nĩ akĩamũkĩra. Andũ aya no arĩa maheire kura na rĩu ũmũthĩ mahe ndũrũme na mataimithia jamhuri, rĩu thigũkũ nĩ njega rĩu, koguo kĩheo kĩao nĩ gĩa gũtũma tũrute wĩra mũno makĩria na gũtuonia wĩra ũcio ona wĩna mĩhĩnga nĩ atĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio. Mwena-inĩ wake MCA Ngesha nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria motungata matiganĩte ma ũkũria mwena ũcio. Tigĩrĩra nĩ twahe itũra rĩrĩ maĩ, karabati icio marenda twĩkĩre thĩinĩ wa kũu gũtigarĩrĩire nĩ tũgwĩkĩra, na tũcoke tũmahingũrĩre bara ingĩ cia gũkũ thĩinĩ, tondũ itũra rĩrĩ rĩna ũhoti mũnene, rĩna ũtonga mũingĩ wa irio, rĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkũrĩrora itũra rĩrĩ, nĩ itũra tũkũrĩrora na ritho rĩa tha. Nĩ ahete mũkana mũndũ ũngĩkorwo na mũbango wa kwĩgwatĩra mũgũnda kana barabara ya mũingĩ mwena ũcio. Nĩ andũ aya mathiĩ igoti-inĩ ona nĩ makĩheirwo cost megũkĩrĩha thirikari nĩ ũndũ wa gũtindia magĩkithia thirikari mĩnduru na mĩnyonyo kũrĩa igoti-inĩ, na nĩ maramenya nĩo mena bara. Koguo andũ arĩa angĩ mena bara, mena bara harĩa marĩ, nĩ tũramatahadharisha thirikari no ĩroka, no yũke kahora no nĩ ĩgũkinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.